ugitafarirwo ni Martin wa Janet HSC. Tafari ya githima kia moyo iri korwo giuka haha ukamenya kihonia na ugathikiriria na ugateithika. Nio muthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndukahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha niho githima kia muoyo. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kuma Kirinyaga, Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Ikihanda wega thaa 7 ni mĩaraho ĩngĩ ya tarĩki 1 ni mweri wa gatatu ngakunyita ũgeni mwĩrori wa Kameme TV tutirithanie thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro gĩtaũ tumenye nĩ marĩkũ mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ itũri-inĩ itiganĩte cia bũrũri arĩ hamwe na ndeto iria tũrarumanĩrĩra nayo higie mũtino wa ndege ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa Nandi. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura wa Mũcau memerekia-inĩ na njĩra ya ciĩko, na kũrĩa Facebook ta mũtugo nĩ Kameme TV Kenya, YouTube nĩ Kameme TV Kenya, itikira tutwarane. Mwĩrĩ wa mũmbunge wa Emuru Adikil Johana Ng'eno nĩ ũtanyĩtwo kũrehwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee Funeral mĩaraho ya ũmũthĩ. Mwĩrĩ ũyũ gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege KJKIA thaa 7 kũrethwo ũcio kwerekerio nginyagia Lee Funeral. Ng'eno hamwe na andũ angĩ 5 marakuire mwena wa Mosop County ya Nandi rĩrĩa ndege ĩrĩa ĩramakuĩte ĩramundire mwaki na gũcoka kũgwa gĩthaka-inĩ. Aikari a Emuru Adikil nĩ macakaĩte makiuga no nginyagia ũthuthuria ũtabanio nĩguo menya kĩrĩa kĩrarire mũmbunge wao. Ninaomba serikali ichunguze kwa umakini yale mambo ambayo imetendeka hapa Emuru Adikil. Kufikia saa hii tumepoteza mbunge wetu ambaye alikuwa tegemeo sio tu kwa Wakalenjin peke yake,
hii nilikuwa tegemeo kwa Kenya mzima. Ombi langu ni hili kwa wazee wote wa familia ya Kipsigis, ninaomba ya kwamba wakae wasuluhishe, iwapo kama kuna jambo lolote ambalo imefichika mahali wachunguze. Angalia kabisa, alafu pea sisi report kamili ambao unajua sasa hata tunasangaa kitokeo gani alitokea, alafu mheshimiwa alipoteza kwa ndege, hiyo ndege sijui alifanya namna gani mpaka mwili alipoteza mheshimiwa. So sisi tungeomba tu kwa niaba ya watu wa area hii mjue tu ni ajali imetokezea na hao watu wameumia, na hakuna kitu ya kurili kuangalia kusema tunataka kuangalia mwili. Hiyo ni pengine kuangalia ni baada ya kuundwa zaidi, kutengenezwa ili ionekane kama mwili ya binadamu. But kwa saa hizi pamoja na moto na ajali yenyewe uwezo ka identify mwili yote pale. Mimi nimemjua kutoka zamani, tumeingia bunge pamoja 2013. Alichaguliwa kama mbunge wa constituency ya Emurua Dikir na mimi nikachaguliwa kama mbunge wa Narok West, na bila shaka alibadilisha Emurua Dikir kwa mambo ya maendeleo, hasa kwa mambo ya tuthie riboti-inĩ ĩngĩ kũrĩa rĩtana harĩkĩtio kũrĩ thirikari kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ mũno makĩria icagi-inĩ, kuona namba nene yacio ndĩkoragwo na ndawa cia kũigana. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Tetu DEB, ta ũrĩa mwandĩki witũ Edwin Bogu aratarĩria aikari magĩkenerera mĩhang'o ĩno mamũkĩrĩte motungata na ndawa hatarĩ marĩhi. Aikari matanyihire ngiri kuma gĩcagi gĩa Sorio kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ thukuru wa University wa Karatina ũnyitanĩire na thibitarĩ ingĩ ĩrehete hamwe ataaramu a mĩrimũ ngũrani, aikari makĩgunĩka na ithimi o hamwe na ndawa. Rĩmwe nĩ ũthiaga wakora gũtarĩ na ndawa, no gũkũ rĩ niĩ nĩ ndainũka na ndawa ciothe iria ngũbataraga. Thĩna maingĩ nĩ makwaga thibitarĩ wathiĩ ũkaga ndawa irio ũrandĩkĩrwo, wandĩkĩrwo imwe ikaga, imwe igatũmwo chemist, na rĩu ndũrĩ mbeca cia kũgũra ndawa. Mũthĩ Karatina University nĩ yonire nĩ wega ĩrehe ũtungata ũyũ harĩ andũ a Sorio, na andũ a Sorio nĩ akenu. Mũndũ ũtararĩ na ũhoti nginya wa gũthiĩ kwĩ-register nĩgetha arorwo nĩ akoretwo akĩrorwo mũthĩ. Namba nene ya andũ arĩa meyumĩrĩtie nĩyo yumbũrĩte ũhoro atĩ thibitarĩ nyingĩ na mũno makĩria icagi-inĩ itirĩ na ndawa cia kũigana. Rĩu rĩtana rĩgĩkio kũrĩ thirikari cia kaunti na ĩrĩa nene kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩguo gũthaitĩra mĩoyo. Maybe the government no ĩteithie ũhoro wa ku make sure thibitarĩ citũ cina ndawa, tondũ nĩ kũrĩ maratwĩra nĩ mathiĩte nginya dispensary ĩrĩa around na makaga ndawa. Ũhoro wa kũhota kuona mathibitarĩ kana ku access thibitarĩ iria ingĩ ma screen cancer na mĩrimũ ĩngĩ gũtirĩ, na nĩkĩo tũrehĩtũkire na andũ Aga Khan University Hospital because Aga Khan nĩ ũĩyo ũhoro wa go screen cancer na treatment. Oho mĩrimũ ya mĩikarĩre ta diabetes na mathĩna ma maitho na magego nĩmo mamwe ma mathĩna marĩa monekete kũgũmĩra aikari a mwena ũyũ, o hamwe na mathĩna ma gĩthũri harĩ ciana. The many conditions that we've seen so far, we've seen mostly respiratory tract infections, we've seen lifestyle diseases, hypertension, diabetes and arthritis, and for children commonly they are the respiratory tract infections and also the acid-related complications. Akenya makĩrwo gũthũrimagwo ũgima wao wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda, amu mũrimũ ta wa kansa ũngĩmenyeka tene nĩ ũhũthagia ngarama ya ũrigiti na kuongerera ũhotekeku wa kũhona. Othe marĩ icagi-inĩ ndamũthaitha mumagĩre mũno gũka gũthimwo mĩrĩ, mũtigage kũregera mĩciĩ, tondũ nĩ ndona andũ makoragwo marĩ arwaru makaregerwo nyũmba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Nĩ ngatho Mbugua. Na rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria guothe bũrũri-inĩ, ateti nĩ morĩtio matige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtuthũra ngũĩ nĩguo mematĩre ngumo. Ithenya-inĩ rĩu ateti makorio kũhũra njeki ya yuthi na maũndũ mangĩteithĩrĩria mĩtũrĩre yao nĩguo mahote kwamba mũthingi wa rũciũ. Mathiĩ Ndung'u arĩ na riboti ĩno. Ameiba shamba ya Dabibi. Ikoretwo harĩ mbica cia mĩcemanio mĩnene guothe bũrũri-inĩ, ateti makĩrĩunga matũũra-inĩ matiganĩte kuoha mũingĩ kũmanyita mbaru mwaka ũmwe na nuthu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte.
Rĩrĩ kambĩini ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria rĩtana rĩgaikio kũrĩa ateti matige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtumũra ngahĩha na handũ-inĩ hau gũma mahũre njeki na maũndũ mangĩ maguna mũtũrĩre-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ahunjia itũũra-inĩ rĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki rungu rwa foundation ya MAF. Matongoretio nĩ mũthikabu wa kanitha wa Goa David Munyere Thagana, ahunjia maugĩte mbeũ njĩthĩ mangĩheo hinya wa kwĩĩkĩra maũndũ matingĩtũmĩka ũru nĩ ateti. Tulipopea uhuru miaka 65 iliyoisha, kuna mambo matatu tulikuwa tukipigania, ilikuwa ikipiganiwa na mababu zetu. Kuna kitu ya masomo, kuna kitu ya magonjwa na kuna kitu ya njaa. Na hiyo miaka 65 hata siku ya leo hiyo maneno ndio tunaongea. Kwa hivyo nataka kusema vijana wasomeshwe ili wanapokwenda kuchaguana wachague wale watu wanaweza kuwasaidia. Kugĩa na hinya, magĩe na hinya wa gwĩteithia wenyewe na gũteithia gũthondeka biacara ciĩna hinya igacĩrĩte wega, andũ magacĩrĩte wega nĩgetha mahote nao kũrehe ũgarũrũku. Ayuthi arĩa tũranĩirie nao makiuga nĩ mekwambĩka mathomo kũrĩ eru nao o ũndũ ũmwe na mũbango wa kũmakũra ũkombo-inĩ wa kwĩhoka ateti kwĩrũgamia. Mbeũ njĩthĩ ũhoro-inĩ wa mathomo, ũhoro-inĩ wa kũma-empower nĩgetha manjie tũbiacara tũnini twĩna mawĩra maũndũ marĩa mekĩtwo na andũ arĩa mateithĩtio na makona umithio kuma kũrĩ gĩkundi gĩkĩ, na no twende kũmĩrĩria andũ kĩũmbe, ateti, atongoria othe moe ikinya ta rĩrĩ rĩa gũteithia mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa akũrũ na andũ arĩa me matũũra-inĩ matarĩ na ũhoti mũnene, handũ ha gwĩka maũndũ marĩa marĩ ma ũguni o ene kĩũmbe. MAF nĩrenda kuona atĩ o mũndũ wothe ũrĩa tũgũcemania nake kana tũgũkuruhana nake nĩ mũndũ ũngĩhota mũtũũrĩre wake ũgarũrũke, mũtũũrĩre wake wa mĩikarĩre, akorwo nĩ mũbiacara kana ũndũ ũrĩa ũngĩkaga, tũrenda kũnyihanyihia thĩna. Na kwoguo nĩ twĩra tarũ director witũ nĩ mũtongoria na nĩ mũndũ koretwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda inene, na kwoguo nĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũnyita mũndũ guoko na muoni gacĩra gaka nĩko gũbuata na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ-succeed. MAF ĩkoretwo ĩgĩthingatithia mathomo kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũmahũra njeki kũrika biacara-inĩ o ũndũ ũmwe na kũmahe motaro ma ũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Naguo mũingĩ matũũra-inĩ ma Mũgwandi na Karĩko wadi-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo nduma-inĩ kumana na wagi wa thitima, ũndũ ũrĩa ũracoketie matũũra maya thutha harĩ ũthii wa na mbere. No rĩu ũtheri nĩ ũkinyĩire mũingĩ wa matũũra maya rĩrĩa ikĩngĩ na wacio ũtambia wa thitima ikinyĩte matũũra-inĩ maya kũgerera mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ, aikari makiuga rĩu matũũra maya nĩ mekũgacĩra. Kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya gwĩkĩrwo gwa thitima matũũra-inĩ ma Kariko-inĩ na Mũgwandi wadi-inĩ ya Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrehete mwĩhoko kũrĩ aikari thutha wa gũkorwo marĩ nduma-inĩ kwa ihinda iraya. Kũringana na aikari aya, matũũra maya marakoretwo matigĩirwo na thutha harĩ ũthii wa na mbere, kuona mangĩbatara mwaki wa thitima no mathire thabarĩ ndaya. Ciĩko cia ũgũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ maya ikĩongereka kumana na wagi wa ũtheri. Maboya arĩa mothe tũtũũraga tũboyaga rĩu nĩ matuĩka ma gũkinyanĩra, koguo tũracokia ngatho tũkauga nĩ wega. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩtwatumbuka mũno nĩ thitima, no mũthenya wa ũmũthĩ tũna ũndũ tũngĩkenera nĩ ũndũ wa mheshimiwa witũ o barĩa arĩ na mũkĩre ngatho citũ. Tũtirarĩ na thitima na rĩu ona kũrĩa kũingĩ gũtakoragwo na thitima nĩ njiguangĩte tondũ nĩ njerangĩte ũguo, tana kũrĩa Kimĩri ngakora nĩ gwĩkĩre thitima andũ acio maratũraga ndume-inĩ ta ithuĩ. Thitima nĩ ĩtũkinyĩire na rĩu ĩtũkinyĩire nĩ tũkũbota kũrĩithia wega, tũkabota kũthĩagaria na macini icio, ona tũkabota gwĩkĩraga kĩndũ ta thimũ bandũ ba mũndũ kũthi kwene, rĩngĩ wathiĩ wekĩra thimũ kwene ũgĩũka nĩ thũkire nĩ ũndũ rĩngĩ ciana iroku na nĩ ikũthaka na thimũ ĩyo. Magĩtũgĩria mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ kuma na tabarĩra ĩno, aikari aya maugĩte nĩ mekũhota gwĩkũria mbeũ njĩthĩ mambĩrie mawĩra na arĩmi mahote kũgũra macini cia gũthĩa mahuti. Kwena wĩra MP ũraugire gũcireta nĩgetha itũũra rĩkorwo rĩgĩkũra, rĩgũkũra rĩu na koguo tume cukuru sana na gũtũretera ikĩngĩ kũringana na andũ merĩirwo na rĩu mekuona nĩ ciarĩkia gũkinya nĩgũkorwo gũkũ thukuru tondũ nakuo na security ya njiganu na nĩ twakena mũno. Nĩ tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkĩrĩrwo thitima icio, tũgekĩrĩrwo nginya ici twĩtaga token meters na
nĩ tũkenete mũno makĩria kĩrĩa tũkoragwo tũkĩ-expect kuma kwĩ mũtongoria nĩ ciĩko. Mũtongoria eke ciĩko iria mwananchi arabatara, na rĩrĩa athiĩ na mbere na gwĩka ciĩko nĩ tuonaga nĩ kũrĩ wĩra araruta. Matthew Ngatia kuma wabici-inĩ ya mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ akiuga matũra marĩa matakoretwo na thitima marĩ mũbango-inĩ wa kwamũkĩra tabarĩra ĩno. Itũra rĩrĩ rĩa Mũgwandĩ kwĩna kũndũ gũtararĩ na thitima, na nĩ tũkũbota gũconnect andũ makĩria ya 90 na thitima. Ĩmwe ya agenda ĩrĩa ya Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ eranĩire atĩ akiuga rĩki mĩaka ĩno 5 thĩinĩ wa Kirinyaga Central nĩ tũgũkorwo tũconnectĩte na 80% ya aikari a Kirinyaga Central na thitima, na bau nĩbo tũgerete tondũ twĩmeku project nyingĩ mũno iria irathiĩ na mbere ibinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo njega. Na gũkũ Nairobi, athuri a kĩama kuma kaunti ya Nairobi nĩ mahoete mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa kũmathakĩrĩra kũrĩ athuri a Ũgĩkũyũ. Makĩaria hĩndĩ ya igongona harĩa horio na gũkindĩra wakiri Steve Mbũgua ta mũrũgamĩrĩri wa mabata ma andũ ethĩ kĩama-inĩ kĩa athuri. Mũgĩte wakiri Mbũgua nĩ akoretwo akĩnyitĩrĩra andũ ethĩ kana Gen Z arĩa makoretwo na macira igoti-inĩ. Twamũkĩre riboti ĩyo. Toro ni mwanake witũ nĩ akoretwo ari mwanake wĩna ũcamba, mwanake ũkoretwo akĩrũgamĩrĩra ciana citũ cia Gen Zs, mahinda marĩa Gen Z ciabatara ũndũ Mbũgua arũgamaga nao, manyitwo agathiĩ akamaruta igoti-inĩ akamacirĩrĩra, na nĩ mũthuri twahe ũmũthĩ. Nĩ twamũhe mũthĩgi ũyũ anyitĩte haha ũrĩ wa wathani na ũrĩ wa ũtungata na ũrĩ wa ũrũme, nĩguo agĩtungata atungatage arĩ na ũrũme. Twatoka mwĩkĩra ngobia ya ũtungata, na nĩguo ngobia ĩno ya ũtungata ekĩrĩte ahana ũguo ahana nĩ mũthuri wa kĩama. Na tũkũhoya na keuma na kũu athiĩ ahunjie ũndũire ũyũ, na to mũno akoragwo na rika rĩrĩ inini, amonie bata wa arĩa a rũrĩrĩ rwitũ gũka kũnyitanĩra na ithuĩ, kũnyitanĩra na athuri, to ithuĩ twĩtaga athuri a kĩama na ma nĩyo yerwo ma ya Ngai. Twendaga kwaria ma, twendaga kũnyitĩrĩra ma, na tũtiendaga maũndũ marĩa marate rũrĩrĩ rwitũ, twendaga kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ. Ngwenda kuongerera njuge atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na Mwachamira nĩ mũtumwo. Nĩkĩo tũroiga Gen Z kana ciana citũ iria nyinyi no mwaka tũmonie kũrĩa tumĩte. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũmanyita o toguo twoiga, na tũmere marũmĩrĩre athuri, tondũ athuri nĩo mekũmonia njĩra, tondũ njĩra yao nĩ kũrĩ athuri, na rũciũ rwao rũkuma kũrĩ athuri. Thai na Ngai thai. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rũndĩra tũkũkĩre riboti ĩngĩ. Na ũhũthĩri wa mũtambo wa AI nĩ ũthiĩte na mbere na kũiyũkio thĩinĩ wa sekta itiganĩte cia kĩwonjoria. Ataaramu makiuga atĩ mũtambo ũyũ ũkĩte kũhũthia motungata na thĩinĩ wa sekta ya ũheani wa motungata ma insurance. Mũtambo ũyũ ũrateithĩrĩria nginyagia harĩa gũthũrima marĩhi thutha wa hathara na kũnyihia ihinda rĩa mũndũ kũrĩhwo hathara kuma thikũ 5 iria ikoragwo cigathĩkĩtwo, na rĩu mũndũ no arĩho hathara yake ihinda-inĩ rĩa mathaa merĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũtambo wa AI, mũrũgamĩrĩri mũnene wa motungata ma insurance kambuni-inĩ ya Britam, James Bithi, augĩte atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene kwambatĩria ikĩro cia motungata, na nĩ ũkũnyihia ona ithabu rĩa andũ arĩa magaga kũrĩhwo hathara mũno thutha wa mĩtino ya ngari nĩ ũndũ wa kwaga gũthũrimĩrwo ngari ciao werũ. Yo, usi hata ni mrefu. You're still on the new business category. Multi-share experience in our market. The generation will change because of that. And we have a solution for internet. We are giving an assessment report. It is always an assessment report that is backed by data. We talk to parts suppliers. We know the prices of parts. Now, we've done that successfully so. But then it will always take us 5 days. So with the AI assessment, what it does is that it enables further our assessment capability.
it gives more power, it gives more precision in analyzing claims and in assessing damages. And AI is better than the human eye. And so what we are doing is we are underlying our assessment model with that AI capability, so that then we can be able to see what the human eye cannot see. But also so that we can be able to back our assessment with real-time data, with statistical data. And by so doing, then we will reduce the frictions that can always be there with our customers. Most of the times, customers don't complain about the how much. Most of the times, they complain about delay. And that's why for us, we are saying, for motorable claims, we should be able to do it within 2 hours. And so that first works for the customer because it gives customer convenience. But then on the back end, it also enables our technical expertise, our capabilities. It points our assessors to what they cannot see with the human eye. Nake muikarigite wa ngwataniro ya arimi a makorofia mwaka uyu kana Ernest Muthomi tucokere riboti iyo na kana magetha ma makorofia mwaka uyu ni matanyitwo gucoka thi na gicunjĩ kia 30% thutha wa tutambi kuhithukira miti ya makorofia undu uria uracungiriria matunda maya kugwa matari makuru. Muikarigite wa ngwataniro ya arimi a makorofia bururi-ini Ernest Muthomi ni oheanite uhoro uyu indi agithomo kia arimi a makorofia mugunda-ini wa Wambugu Nyeri kuria augite ona thengia wa mathina maya urimi wa makorofia no uthiete na mbere na kwambatira. Ukire uguo ni uritie arimi kuhuhiriria dawa iria ciagirire niguo kuhurana na tutambi. Pia challenge ambayo tuko nayo mwaka huu ni challenge ya Passia mite. Kuna mdudu ambaye amekuja kwenye avocado zetu, outbreak. Leo ni siku ambayo tunafanya uhamasisho wa huo mdudu na jinsi ya kuweza kujikinga na huo mdudu. Production ya mwaka huu itapungua kwa sababu ya huo mdudu, na tunakadiria hasara ama upungufu wa 30% kutokana na hii Passia mite infestation. Kwa hivyo is a serious problem. Na uria riho kwina tutambi tungi tukoragwo kuo tuhiana tutomba twa white na ikorofia kuma hau ugacoka ukona ni riragwa rikahiana ta riri ihohu mwena umwe ugacoka ugakora tumathina tungi na tungi utangimenya we mwenyewe na ringi ni upungufu wa mai na kurigwo ni dawa iriku. Buruka nio maratuthukiria wa konta nta kugura tondu niwona ni maratu confuse itunda rimwe makagura ciringi 5 na kono matukinyirie itunda rimwe ta ciringi 20 na gikiro magatugurira kuma ciringi 50 kwambata. Murimi no tuhote kinya kwiyaka mwena uria ungi aria matunyarira matunda maya ma avocado ithui ni aici no matunyarira uru muno tondu maraingira kinya migunda wakora ni magethirwo ukakinya kwendia. Turagure mwaka ucio urathirire turaguragirwo na ciringi 5 kilo na riu mwaka uyu tutikiambiririe kwendia no turatarajia tugurwo na ciringi 100 guthii na iguru. We procure fruits from farmers at good prices so that now we can empower them to enable them to grow more trees and also to be able to cater for what is required for these farms to bring up mature and quality fruits. We have an initiative of buying fruits directly from farmers so that we don't go through a middleman or brokers who intend to take or exploit these farmers by giving them prices that do not make sense to them. President William Ruto ni erire aikari a kaunti ya Kajiado ni megukinyirwo ni uthii wa na mbere na makiria wake wa barabara iria kwa ihinda iraya ikoretwo itiganiirie. Akiaria hari kaunti-ini ino, Ruto okiriria ateti aria marahunjia rumena na njira ya kugayukania muingi na mithingi ya gikabira guku akiuga bururi ndungiringithanio na mundu kiumbe. Ahinyiriirie Kenya kugia na urumwe na gwithemana na ateti aria matari na kioneki.
Hii barabara imekuwa ikisumbua wananchi, ni barabara ambayo ina connect kutoka Maroro kwenda Mashuru. Nimeona potholes ambayo imeweza kuharibu barabara vilivyo, na leo tunafurahi kwa sababu president amefika na ameweza kutuhakikishia kwamba hii barabara itakuwa reconstructed, not even carpeting, itakuwa reconstructed upya, kwa sababu barabara hii ndio inatengeneza uchumi wa Kajiado, naunganisha bidhaa zote kutoka hii sehemu kutoka hadi Nairobi. Mambo yote naona usafiri na inatatizika kwa sababu ya mashimo ambayo yameletwa na uharibifu wa hii barabara. So tunashukuru president ameweza kutuhakikishia kwamba hii barabara itakuwa reconstructed upya, na wananchi kama sisi wananchi ama wakazi wa Kajiado tunafurahi kwa rais wetu kutuhakikishia kwamba barabara hii itatengenezwa. Mumenieleza kuhusu barabara hii ya kutoka Imaroro kuja hapa Mashuru mpaka Isara. Hiyo barabara tulijenga kama miaka 8 iliyopita nikiwa naibu rais, na tulikuwa tumefanya ikawa low volume kwa sababu siku hiyo tulikuwa tunatafuta pesa na hatukuwa na pesa ya kutosha. Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba hiyo barabara hatutafanya tena low volume, sasa tunai-upgrade. Tayari tumepanga na Wizara ya Mambo ya Barabara, mwezi ujao tunatangaza kandarasi ya kujenga upya hiyo barabara. Najua viongozi wa hapa wameniuliza tufanye recarpeting. Mimi naona recarpeting haitafanya hiyo kazi. Hiyo barabara tunafanya reconstruction, tunaanza upya. Muno mirori wa Kameme TV okumaria twajanirie nawe ria cihadire itha ni njitagwo Muro wa Ndung'u tumana Nyambura wa Musha mumerekeine na njira ya ciiko mohoro mangi kumamukirwo na cihada thaa 1 hwaini na thaa 3 ya na muthenya mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 300